Raure. Karonyo. Yes. Niele gakugura ngari. Na ni haurete itura. Todo kigurete macinda CX5 rugongori. CX5. Yes. Matura na aigirire CX5. Wega. Ucio ni mundu wina ciringi. Ena yocondo riri. He migunda magurite metho thaiti. Migunda ya turanio ri. Ito rio iguano wa kirere. Yes. Ukaigua thuri akaragita. Ukaigua tumia anya kenyua. Yes. Ni maguranire mugunda wa thaiti. Watura nguo ri. Gwatuika riu mundu kiria ekuneo. Magayaga mundu broti inya. Yes. Na tikundu kuru. Ni kundu gukurite thutha uyu. Kioratha kana riri. Ukire pale no yaruiru githungurire. Thie ndona kundu kuu ni prime. Kuu ni very prime. Ni kuo moete. Yara kiendirie yake. Na ndanendia raithi Karonyo. Tondu irakwiyagirwo ni broker 38. Yes. 3.8 millions. Aracokaniriria toto. Tuwiri. Atuturanira. Araneana. Arauga tondu miakeri atigete huko timeigi ndingetwa meigi oguo ri. No nginya onake akenere kiria igithirio nini wake. Yes. Arauga arenda ngari ri ko ehana te hingite maitho. Iyo ndio ndirenda. Inu rora mundu oguo kona tetera gwikira thoni. Ino yokire na muru akanyuira harambe. Yes. Na ndirerirwo ngari onde na goro muru ndekinyetie milioni cigana. Inya. Aragituma wa ndithuru. The CS5 the diesel engines. Na ni ngurange. Ya moyo na kwe display cio cirai na goro muno riu ni ciguite tondu ni ingihite thoko. Yes. Aragituma ke. One diesel mu CX5. Wega biu. Yes. Na arao twaro kuria kwa ihindu. Yes. Oh, ni wa ihindu. Ria na Ivasha. Ule kwa mufia. Yes. Kugiro ha gacirwa plus. Yes. Na ndui muthuri wa rugongori akigira ngari ri ndangethie nyoika. Acha. Acha ndangioke wika. Ni moke delegation. Maragira mutoka ya. Yes. Ucoke riu wabatio. Yes. Ndui no mwaka ningi wagura ngari wethe macambiki. Mundu agura ngari ni akuanagia andu. Ona muthoni wa gura ari na ndiona atigeti araihu ri ni arikuanagia andu. Ona ndakwira wa gura ngari njeru ri ona ni wona mundu uyu kamura wakinya ku ndakinyo ha mburoti kiria kia ngaro renguige. You literally make a U-turn. Nigetha athi atambie horo. Especially ikono wa family iria oistia mwendagira wega ri. Kanona ke kiumbe. Yes. Igira wa miri. Mau ni maundu matene tonya. Kinyaga ku. Ngothi kinya kiria-ine. Tondu no njire mwingire ngere ori. No ndiumira keno. Tonya. Ingekuiga ha mai ri. Ithe ndo kuona cia kuringa. Yes. Ukamya mundu ucio no aturithia. Ndogera kumenya andu aria uturithagia ri. They never compliment. He ngari ni ciagiukire ino ni iriku. Moragia very good question. You adu takanira. He? Owa kera volume. Ino ehutagirio ha kibara-ini. He tatigareti yaraga. Ni ona ndoko nginya town biu. Ndarenda andu mone akiiguo. Na ni makuraitete ho. List ni andu gutonga. Aba nginya cast doubt. Na kaigo ni watwikire ndereba. Ndo guthii haria Petans gwatoma. Fundithia meri iganona ukauma we competent. Nima ni murathoma narua. Kana kaigwa riu hondo ucio ni umuturirie muno kauga atiriri. Ona Sami wakwa ranjeire mwaka ni akugura. So what? Tio ngiuma ya Karonyo ri. He ndu ratigirie hani kumuneana. Meki.
akinya rugongori not accident ati accident moro weri ni anaki monete o connect thimu nake na radio ya gari bluetooth these devices now is wireless we connect so that you can conveniently pick your calls leo father mwene misheni ri ni aina ingeti ari yake ria micii you kana murita oguo iritagwo ingeti ari ya micii father ni atembeaga micii ni oguo agagithie oguo magachinyitana mwaki-ini the door to door evangelization yes father toru na kereu athuria kanithane makioi karonywe na mutemo iguri arahiwa ani fo wiro yoku father mwene misheni tondu na ndo ndurake ni ambao tondu he mundu ra overaitirwo mundu heagwo mawira mau yes yake irakunĩkwo na mbaũ ri ona gĩtũmi gĩake gũkunĩkwo ri ati yake nĩ mbika bwakua mũbĩ haha mbere ri na akora itiri aya ngĩothe nĩkĩ nĩ karai rĩu arakiuga nĩ sawa like I told you a new car has excitement you carry everybody a lot yes ona nĩ wenda andũ mauge atĩ ni au nokia kale makau turi anana na no igona ndi kururuma na hinya leo mathiangite na batha ingetia muci wa gatatu haraingira thimu iroka ikitie bluetooth ini auto ni connected riu ngari-ini mugambo yorokire hau ri ni wa muheri we wa Sara na turia maraikarete hau hamwe na mũbĩari ni maramenyire piyo ucio ti mugambo familia rĩu mugambo rokia atĩrĩrĩ Karonyo wanie yo yuko ni mutumia wake urahura bana ni mamwe Karonyo ageria kuhoria ni nikindo misite na fatiri ario ngari-ini ageria hai wanie ko ataraigua tiwe ambotige we inde kibara-ini mwana mwere gefo turacagura thukuru ira eni wewe ureko wow kana tiga kwendigithia ni wamenya ria ndirakwira kamwe nau ndwenda ndamuoyagira no riu yoka iyo he ndo connecta na ngari yoka iyo nguragira thimu nduoyaga riu ni aki ni woya mwana ndiramuthurire kia guthu singa Yatho kimenya ni anenehire baba guo Karonyo ri ndaria nao Karonyo mwene thimu ndari hakuhi I horie volume ri you see when people find you with that kind of scandal and they are under you baba gukira ki ni megucirunga ki baadaye maroranago na maitho ona muthuri muratoa kira atiriri Karonyo ndwe thimu ciciura kuma nginya kamite rero ni ugukira we oro cio radio Waitito ici ndwe cimenya Tito tiga asa Waitito kira amete gotiana gido ciana thukuru atie selection ya muthemba uriko ucio ningi ni waigua mundu ucio tohetwo kaya kwehetwo kiugo tonda igua ng'ombe so the more Waitito will try to defend his brother the more it looked bad the more hotter the soup thimu ino ni
ni tigithanio pio ndikwenda maundu mau urira muno tandutira gathia gaka ngari-ini niwara iru atiri bathari ndigweciria ni akwira na hiyo nduyu no ni ugubatara uguthi ugwete umburi-ini Siati onake na tauko ni atia kurathire ndu ona bana nake agitongoragia ni kuhiga aeko ithuira turi ambaina riri na usikire mundu zakire magesha aronyo CX5 yake ri na ndio iraruta mugambo we stereo surround Dolby Digital surround iraigwe kaginya mundu ebuti kai nie ko iwate hai yana ni kupeanwa yake hiyo mwana ni athuriirwo STEM na pathway na ijaja na 50 hiyo nao ni kujipata and you see mwalimu wathobuthagia githungu na French to Mr. Tom Citos Primary atwira atiriri the clothes line will only snap when the ground below is muddy mukanda wa nguo ndutuika andu hena nyeki uri ogete ndoro iguru ri ucio niguo wikaga niguo tuikaga Dhahabuland Limited Neure kwa wakaroci kuria ndajogu ri ndajogu ndajogu iku ekena ngofu itura ru digo ciandiria gwetwo ene media social or mainstream kuma ri obiro le ngai ndajogu yes ku ndajogu kwa wakaroci ri weke undu kirahanekire kirana tari munyaka gioka itura-ini no riu itura riu ni rau undu ucio rari mutino muru you see he andu meho marahetukite na karori karori ga mathondeka sausage yes sausage na sausage na one nyende na odeki to irio atecirira ithio ugu ni gacinaki we yes gakugwaga mondo wega ona tigare marika maya ma muthoni makuokeirwo ni maundu ri agatene kwe mahikire kiugo sausage na cipo sausage ri leo ya rori ya sausage iratuikanirie ko uwe mahetwo onda yes maka ugo mathie exploration yoguo ngari yao kwa mutinori irathukira ku gwetagwo nda yake nda njogu yes au hawa karosi yageria ukani kuori ni guthondekeka irarega nayo maragitana muci uriku we hakuhi yes wa karosi ni okuma ake moria iko shauri gani kwa shauri gani kilo sasa hii gari yetu ni kama imeleta shida na tuko na mzigo so what we do I think ni engine hii gari unajua iko na fridge nyuma kile kiko ndani kiko sawa lakini sasa itabidi mmoja wetu atoke aende atafute usaidizi na wewe utusaidie vile tutapata ulinzi sasa huko muitangi ulinzi mimi panga yangu inajulikana ni monori wa ruhiu sinasikia kuna mtu wakati ya mbembero ulikuwa narusha panga mailo samba mimi ni wa hiyo usao no warusia ruru mwera onika gia panga mailo 10 which is a lie think it was just psychological warfare akorage tukale sawa nengwe hanake maikare handu hariku maikaria ngari yes mundu wa uthi gwetha uteithio na kile kia gucoka muthenya ucio
cio aracoka muthenya ki muthenya uyu ungi yes okari maroka nginya na supervisor na quality controls manager wa kambuni yo yake asaucage ya ogegeci tongo na ai acha sausage ai we saucage no cio sausage wa sausage athuri mari ara express one concern aruga consignment yo ya sausage ri yo tithuku no kuringana kuria marare mamitware mukawa ucio ri tondu marare marekireria na kuria panari kuringana uria mona ri sausage icio tithuku no quality controls ya kuria maratwara ri itingitikiria metekiragia the expiry period now very specific kora yo icio ri no maheanire kwa karosi ri tiwe priority number 1 uyu urakimaroreire ngari nekire thome wake na matuko ma teneri ni endegie iria brandi riu ni edibu free size igiri arakiona mo ni kama mumeongeleo ni njuu iguru ria muoni I will take all you can kila unaweza chukua wewe fanya nini wewe chukua tiana yake leo hirai onoria imurigo na murole birinji jokana ruta wira ira mundio kila sausage gitora ri ari ari maiguana na akarozi maero igire na itiraraga ni muthimurie icio tisia kunaria ni waigua wa mundio icio na igotombe sayuni ongeraria leu ri ngari ragethina kiria kiratigarire ndirakwira atiriri kwa wa karozi ri kuria tago sani body no ukujororo kanyamu ni undu wa ukirora ngari aratumana maguta ma ukaranga gatongi aka gaikomi itura le mukura gateni ka maguta ma gukaranga maguta tiga ten akire korora hiyo arabio omothe bena urugongo neko kau kari ta 10 na tono ni are karai akagachuma ri katwire gakwari oro wako arauga ne kahagirwo njana gwikirwo mahiga ki matatu mwaki na kuranero itura kembo ni rathiangire arauga o mundu ici igire na ario akamakiriria wa muhakania kagatia akiragirio reke itura le momore sausage kwa wa karosi reke momore sausage reke andu maria saucage ana mataigua karosi ya mera wewe oikeria banga toka hapo tuahagira mukango ne ukaga kwanda kabisa kagia andu hau tenge chonoka sausage ni ciara taito lewe andu marakiria sausage yo wega aiciria niki itura riothe nda njoguri mararurite iromo ne sausage kwi marakira irio karia nginya inyanya mwine sausage ni ri chama na wari emo ni tagenge ciragarura guikiriagwo igikagio ki igikagio maguta-ini ona matiracire nga maraikagia irurio uria teko hana rurio garura rekei here na tia ukuhereria maguta akia na muhuhu and you know good and bad news spread very fast uroka na muhuhu kuratuika ndore mararire sausage icio theri ni mekirwo ruri rwa ndamathia Twekire alio the mararire sausage kwa wa karusi aciothe ni maigira kindu gitagwo ki Illuminati tene to turia gukunda ya njogu teneri kuri guoka sausage cia puri ngari ira umirio kuria ya wima sausage na murungano itinoka tene
Mundu arumanda hanini akiuga woi Ngai ucio mucukanida. Tare mararĩire 8 na 6. Yes. Wacha hebo siro mwe. Ako gakanitha ka mai maingi. Ani wotogore woi Ngai woi. Ni Saitani ucio Ngai. Enda kwa maita kenda ndarire ciekenda. Kuhea kagaruro maita kenda. Oi Ngai na indo cia ngoma nacio cie samai. Niguo twacikaranga oi. Na ndiurie. Utanoe wauma naku. Ito tole jana turagia aku aki. Ivyo turaigua ria ike. Ria sausage. Oi na ndatwira nginya muthuri wakwa. Arari murevi arari 15. Saitani gwakwa ni 22. Uma ikarete o metereire mucukani agire andu ake ni marekerirwo ruoro marekerirwo rori rwa ndamathia no nginya eko mutwarithia wa mutheremia uhoro ucio nenda-ini cia itura ni umwe aria matarĩire. And you know kira qualify argument iyo ri andu othe ni maronia rori iyo ya sausage no ti uraririkana namba Actually, there's even an argument irari ya marangi mariku. Ni kifunga maso. Ekejuge ndio ni tari ya kifu. Na docio damarorari. Ndio ni me na mauthi. Madwa na guku iria-ini. Toi wokire rucini ruu. Waka rucini kana ugire niwe manager. Ucio gwiciria niwe recruitment officer wa Illuminati icio. Tondu sausage icio ona mundu ndaratanuka muno wetikie ngoma ni ari wara. Gutie mundu uradirwo ni rari tharano Maranine mucukani. Ui Ngai kai Saitani arigerera nginya maundu mariku. Nginya maundu mairio. Kuda jogu maraikara macothereirie ki Kabiru agithima ki Karu. They have become very religious. Ona mundu rohoithia ni arauga gaturume gothi nguni uyu guku ni kurokire ngari. Kifumba macio tutaramenya ni arangi uriku. Namba turona atutina cioya oi. Na kira kirari kuo turatungata. Gituririkana na njira ya mwanya. Turirikane tucoke gicego-ini giaku kigunya-ini giaku. Muhumbaniriri muthakaria wa miti ya githaka. Kwaga menyo ni kuru na mandiko no marauga. Komira 50 wa. Watu kurari ro sausage ngirinya na magana meri. Mucukani ahurite itoka guku. Aiko ndari aragiuka sofa ndarakirioke. Marauga. Marare makauga. Wakarozi. No cioretana. Nyotigetia tokoma. Twithirio rimwe. Tuhabanirio rimwe. Tumenye icua rihana ati. Aiko wira 52. Ai ade Ngwata Francis the weatherman. Ndai kama muno Ngwata Francis. Alaiwa Dajagu is a stone throw away from their house. Ni akingetie rugongo. Yongetie rugongo munene. Fegi ya KCB. JKA iko wima. Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Neure. Ndio. Na
Tha. Noigua mathaa ukimenyithio ni muthoni wa wanja. Mathaa ukimenyithio ni muthoni wa wanja Enterprises. Riu ni marehete macini cia kiriu. Ciorimi iria irateithĩrĩria mũno arĩmi nginya gwĩtiria rĩrĩa gũtarĩ kĩmera kĩa mbura. Wĩgũrire macini ciaku ũkawa wabici citũ Cairo Posta kũrigania na thoko. Yes. You see, nowadays people have a lot of ways of telling the time. Yes. Maita marĩa marĩ maingĩ hey ndĩ rũgongo na titene mũno. We were in the very dark ages. Cia imagine time. Korora riua. You look at the sun. No ndocio nĩ wacoka ũkahinga andũ mũno hĩndĩ ya muoria nyoni. Tariu kwanja tariu guo gũtarĩ na riua. Yes. Nĩ wahĩngĩka kũmenya nĩ thaa cigana. There were no instruments cia kũmenya thaa nyingĩ. Ona mũno na ciana ciauma thukuru akiuga he kakiumirwo. Because institutions would observe time. Na hĩndĩ nĩguo andũ mekĩra thaa cia moko. No na rĩrĩa ciekĩragwo rũgongo citiarĩ nyingĩ. Ti atĩ nĩ andũ othe makĩrĩ na thaa ya moko. Yes. No muthi ũyũ rĩ kũrĩ andũ matangiuma nyũmba matarĩ na kĩ na thaa. Yes. Mũndũ wa thaa nĩ wa thaa. Yes. And they are kwanja he andũ meho me thaa na nĩ makoragwo they have hairy hands. And then they have money. Nĩ magagĩrwo mũno nĩ thaa akĩmĩina-inĩ atĩa ũgua cia majira. Thaa nacio rĩu kwanja rĩu mũthĩ nĩ ciokire nyingĩ. No tene thaa citiarĩ raithi. Yasa. Itiarĩ raithi. Aca itiarĩ affordable. Ũmenye gũtiarĩ cia plastic nyingĩ. Plastic yoka thutha. Yoka thutha yo. Thaa ĩho yonanagia thaa maita ta mana. Yes. Yoka ici cia digital display. Yes. Nĩcio ciĩtagwo cia mene. Actually, I even think the curriculum, if it has not already been adjusted, gwĩcia nĩ rĩkinya handũ eherie ithomo rĩrĩa mwathomithagio clock. No nĩ ũru mũno mangĩeheria. But you see, where do you even see those clocks nowadays? But you see, ono ngĩgũra thaa rĩ, ono mutuge mũthĩ nĩ wathiĩ nduka kũgũra thaa rĩ. Are you like kũgũra thaa ya mene kana kũgũra ya mĩtĩ? People are buying smart watches. You see, it is your generation you are talking. Oh, ni kuniita mzee. Na niita mzee. Ndio ndoita wako to ni ari thari. Ndamugurire ekakĩranio wega ri. Na tiara ithiri. Atake kiende ya tumete. It's no longer fancy. Goti undu akira andu arika riake. But you see, it's not about to go away. It is not about to go away. But by the time we get to ikinya marika ma mudia hori ithuĩrĩ ithuĩ tũgatigarĩra kĩ na thaa cia mĩtĩ. No, actually even Gen Z to nĩ tũgĩcemanagia no gũkũ nginya me wĩra gũkũ ũmona na thaa irĩkũ unless those ones nĩ kũrĩ andũ mendete thaa naturally. Yes. Tondũ ũkoraga andũ kĩndũ mendete necklaces. Yes. Mĩgathĩ na thaa nacio nĩ irĩ kaũndũ decorum keho. Andũ arĩa makona thaa ya guoko rĩ kaũndũ thaa ĩtũmaga mũndũ onekete like you know what you are doing and what you are saying. Yes. No kona kana wĩ mũndũ wa mĩbango. Yes. Na ndũngĩkorwo wĩna thaa ũkorwo wĩ poor timekeeper. Yes. Na nĩkĩo ona andũ ya ngobia cia mustard cia ingĩ mohaga thaa. Those two don't go together. Mustard na thaa. Ni nyamu no kore mundu na jini ragendi. Ne na thaa ino ya miti. Ya to miti. Yes. Ni hinya muno. Those ones are gadget people. That unless you do still raithi, especially a good designer watch. Thaa njega nayo nĩ ũkuohora kĩondo. Ũkĩrengia cia mamirioni. Well, never mind, they don't save time. Ona cia mamirioni.
Just a statement. Tha no iria twiragwo ni muthuri ti. Ni GMT. Mwana no maria magitarukia East Africa. Yes. No tha heka undu na mundu ikarite ogwo. Kwaja ni andu aria me tha cia gorori. They you know involuntarily displayed. No, it has to be seen. And that is why wona maiga moko atia. Kwaje mucemanio. Kaniriirio ogwo. Ana akanyita kireru ogwo. Akumurikite na tha. And they don't have to tell you have talked too long. Meka wo. Mundu cio araturoreire tha ofisi. Ati gweciria nä twario ovyo gweciria nä ndaigua na ntaiguana and I think we'll take the next course of action. Andå acio metha icio cia ngoro nä matukanagia gäkũyũ na gathũngũ wega. I think the deliberate effort gũkorwo to see kana no tũkĩaria tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo bilateral agreement nĩgetha maũndũ magaikare me agreeable. Toto tingigethio gutugia na quagmire. Ideally maundu maya ni kwaragio maragiririo ona gukira gutia utari mweketia utari gwatia. So I think given that I was rushing somewhere and I think I'll be seeing PS ni jitaido ni mwagi wake ojuri hali Safari Park. So I think if I you know hiyo mundu wina tha. Yes. Na kweli ando maiagwo tha matatu-ini. Yes. No na matatu mundu aigete ki? Aigete guoko wega. Yes. Koja tha na thuti njega. Yes. Tha nayo ri ndiagagirire mundu te burite guo bathi. Rana mikujo. Rana Sahara. Tituaranaga. Yes. Even the ladies who wear, you know, the wristwatches, she design. Nuona either no skirt suit and trouser suit. Yes. Ni nya. Okore mundu ena taiti. Nada. Kana booty shorts. Ni nya. Yes. And with the ladies there is even an age cap. Yes. Ya ladies uta ta kiruba ndi munana na muthoni one mwekiri tha muno. Yes. Just because is ya do the. Mundu atha ne watha. Yes. Na yule sio wayo. Na gwetha riu ya cikoro polite. Teta citeho yekiragwo nĩ Uhuru Kenyatta. Yo na ndia kĩara ithi. Acha nengĩrĩga kũhũrithia Mũrũkomeni mbara. Mũrũkomeni yake nĩ ramũkimithirie. Yake nĩ amĩgũria ihinda rĩũru. Andũ mangetia. Nĩ ihinda ragũrire rĩũru. Na andũ makĩmenya thogora wayo. Yes. Arero kũringana na ũrĩa ũrathi na ũrĩa bũrũri ũrathi rĩ. Yes. Tiratwarana. Rĩu hetha we. Yes. Ona president ũyũ wĩkuo rĩ. Niendete tha. Harĩ ona werega gwĩkĩra ningĩ yake wahithũkĩrwo nenda-inĩ no wa Kenya. Gwĩciria gatene gũtiarĩ guruguru ya ũkĩrora mbei. Barathimwo vis-a-vis. Yes. The state of the country. Yes. No, I think it's just the timing. Gũkĩrĩ thaa cia madoido ta ici cia sonko. Thaa cia mĩnyonyo. Na no kũrĩ cio cia mĩnyonyo na bado cia goro. Eighty raithi rĩu sonko ekĩraga rĩ. Eighty raithi. Etha, ona mabundi ma thaa nĩ meherie taũni mationekaga mũno. No gawa ũmwe hia thea. Tene mabundi ma thaa mekĩra currency haha. Ona ategwĩka ũndũ akĩenda gũkũigina rĩ. Agekĩra ritho na agatega. Because he's considering you a nuisance.
ayo ne mali riu dama mobile spares matukoma yes that ya kila mundu yes no thaa yahuthire nĩ gũka thimũ-inĩ yes actually very many gadgets kinya a basic radio yes will give you time your computer yes ginya rithiti wagũra kĩndũ handũ yumana na time you are able to tell agũratha he ũndũ mũndũ wĩna tha ikaraga ũguo wajaki agĩciria mũkona that guy is utilizing his entire rational faculty rahũthĩra mũno wake wa tombo Koja njete inioro pondering koja rugo kuna kariwa agaruko guo oka hen yonedi woguo Okona mundu ucio yes he has his life organized it's cut out uri mtu anajua kile anafanya yes I'm not a big fan of watches. Neither am I. Yes. No kuria ndo mendete tha. They cannot even walk out of the house. Ni kuri mundu endete tha unokorage na collection ya tha nyingi. Yes. Ona hananagia na nguo ĩrĩa arekĩra. Yes. Actually tha ona ningi no ĩrĩ guoko. Tondũ mũndũ ta Jay kahiũ ndangĩthakarĩrwo. Dada Sara ndangĩkĩra rũthaa no rĩu mũndũ ta bote rĩu nĩ arĩ mwĩrĩ wa tha ũmũrorete ĩ bote njogu yes no kanaite Tuna mzima ni akira some designer watch very nice ona gathuki ona wakiruba yes acio no andu atha guku acio ni atha yake ni ha ako ya do mind invest kana atha yes and it is good it's just like the people who buy expensive shoes we do na other ari no igirire wega joro thikwa hindi aria mendagia thaa iria cietagwo thaa ndio ni mabaya ma kurora ndaiguraga cicio ka ni aba karororo yohana iko takaga ni baba yangu yo mundu kusanunwa ni akuaga rado Psycho 5 rado yo kama taka 125,000 ni akurora kona meri ugothi hari ya mirano There was a shop at the Hilton here. They have very expensive watches. Yes. The other half. And they never even used to open the door for you. They would do something called a lifestyle audit. Yes. Mona duhana ta ungigura. So sisi napunga. Yo wina kanyore ka ushumi. Eva kenda na 44. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika. Leure Thĩinĩ wa kwegagara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. George Kuria ni mutha. Ucio ni mutha. Yes. Najoroga James ni demuonaga nayo. Onake ni mutha. Na ivaga. Yes. Good. Fegi ya KCB